Minister wa urimi Mutahi Kagwe anyitĩtwo ũgeni nĩ Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa kuruguria monanio ma urimi na biashara makaunti ĩno rungu rwa ruhonge rwa ASK. Hii inamaanisha kwamba yafaa tuzingatie mbinu za kisasa, uvumbuzi pamoja na teknolojia mpya ili kuendeleza maendeleo thabiti katika sekta ya kilimo. Ndomereri-inĩ yake Kagwe nĩ atarĩte andũ ethĩ gwĩtĩkĩra kũiyũkia ũgĩ na ũtaaramu ũrĩa ũkoragwo monanio-inĩ maya ma ũrĩmi gwĩkũria ũrĩmi-inĩ wa biashara. The ASK show remains a key forum for youth engagement and innovation dissemination. We encourage youth to take advantage of the knowledge and technologies showcased, and we urge counties and the private sector to enhance support for agribusiness incubation and mentorship. No ahinyĩrĩirie bata wa thirikari cia kaunti guothe bũrũri-inĩ kũgitĩra mĩgũnda ya ASK na gũtigĩrĩra nĩ ĩrahũthĩka ũrĩa kũbatiĩ. I would like to urge the county governments to protect the lands that are occupied by the ASK, to work closely with the ASK to make such lands as where we are now economically viable. Governor, the fact that you have got a rugby pitch in this area as well as a showground and cooperating with the ASK branch is really something to emulate. And we would like other counties, you know, some of them look at the ASK land wanaona ni kama pahali imenona kidogo alafu nataka kuichukua. Monanio maya maharĩrĩirio rungu rwa gĩtongoria kĩa ũrĩmi ũrabacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.